Mũcemanio-inĩ wa kanja ya igũrũ ya kĩama kĩa ODM ũretabanĩirio nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas, Nairobi. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga arehete hamwe anini ake erĩ, magavana, ambunge na maabitha a kĩama. Agenda ya mbere arĩ kũnina thigithigi kĩama-inĩ gĩkĩ meharĩrĩria ma kũiyũkia ũtongoria wakĩo, kũngĩkinya Raila nĩakaiyũkia mweke wa gũtungata ta mũikarĩri gĩtĩ wa kanja ya igũrũ ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika. Baba lakini bado yuko hajaenda kile kazi ya AU. Amesema nahitaji lakini hajapata hiyo kazi. Najua je atapata. Na hata akipata Addis Ababa ni saa 2 peke yake na ndege kutoka Nairobi. Raila arauga kĩama gĩkĩ kĩrĩ moko-inĩ mega ma anini yake Wycliffe Oparanya na Ali Hassan Joho, arĩa ica ikuhĩ monanĩtie kwĩyarĩra na njĩra ya kwendekithio ngathĩ-inĩ itiganĩte. Agĩtetera, Joho arauga iratũ cia Raila nĩ nene, nake Oparanya akauga nĩ ihinda rĩa kũmatha amemba erũ. Saizi ya kiatu cha Raila Amolo Odinga, mimi Hassan Joho nikitia mguu kwa hicho kiatu, na Wycliffe Oparanya kitia mguu, bado hatufanyi nini? Hatutoshi. Ni kiatu kikubwa sana, and therefore it requires a lot of wisdom. I will plead with you leaders, when you are a national leader, you go out there, weigh what you are going to say in the public, and you should respect this party. We are in this party to stay. Raila augĩte kũhotwo gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022 nĩ gĩthomo kĩiganu gĩa kwĩharĩrĩria thabarĩ-inĩ ya mwaka wa 2027. Most important, we need a team whose single focus is to take this party to power. ODM must rule. The party must reign. We have 2 years to prepare for that. Gũkĩrĩ ũguo, augĩte riboti ya kamĩtĩ ya ũrũmwe gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro ĩkũhĩtũkio nĩ mbunge o ũrĩa ĩrĩ. Uge wa Raila ũgĩũka rĩrĩ cikaro cia kamĩtĩ ya hamwe ya Senate na mbunge ya kĩbũrũri ciambĩrĩirie kerĩ ga kiumia gĩkĩ, na iria ciĩrĩgĩirwo gũtigĩrĩra icunjĩ iria ibatiĩ kwambĩka OB wa IBC njerũ nĩ ciakinyanĩra mbere ya gĩthagathago kĩa gĩgatiba. Our position remains that the document is a negotiated settlement that must be implemented in its totality and with speed. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.